wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitaigira ihinda riria ngukwiritie ati tugukorwo na mugeni wa kwari arikite kuigira thina wa studio etagwo Shiko K na tondu haha ndikwaria maundu maingi mamwigie ni tondu ni agwitikiritie kuhitukira Facebook page itu ya Gikuyu Television ona yake ni gutwira uria yetagwo umwandike o kaundu kana umurie kiuria kuhitukira 0721890311 nie getwo makope pilot tabarira ria gukenga haria gwiraga rucio rwaku ni rwega gukira umuthi reke ndimunyite ogeni riu atugeithie tumenyane nake thutha ucio ri agitwire kaundu karia aturehera guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Shiko kwero atia kwega fiu ni nyuma kugeithie no ri ndu wa uria gwikaire ri na gugitia watho wa thirikari ri tukakiganira oro uguo niturahinyiririka muno mundu wendete ukicamania nake ukaga kumugeithia no tugakigana uguo kwagira no ukwagira thiye mbere ndikirio kwa wega ndikirio kwa na ngona ona itegukuria ri ngona ni urakenga o muthenya o ihinda niguo ndukireke ngwe kanya gaka urore kamera ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Wĩ mwega mwĩrori wa Gikuyu TV ni njĩtagwo Shiko K ngoragwo ndĩ fan tawe no ũmũthĩ rĩ niĩ njũkire gũkũ nĩgetha tũmenyane makĩria ũmenye thabarĩ yakwa ya ũgeini kũrĩa yambĩrĩirie harĩa ĩkinyĩte na harĩa ndorete na nĩngũkena mũno. Thank you muno mũndũ ũgwĩtwo Shiko K tondũ woka tũkũmenye na tũmenye wĩini waku na tũigue karũgano gaku tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake ta gũtwĩre Shiko K oimĩte kũ? Shiko K aciarirwo itũra rĩa Kĩgumo Mũrang'a agacoka akarererwo o haha hatarĩ haraihu Gĩthũrai 45 thutha ũcio agacoka ningĩ akuma Gĩthũrai agacoka ningĩ o Kĩgumo rĩu auma Kĩgumo nĩguo okire Nairobi gwetha ici cigethagwo. Okay, good. No tuge atĩrĩrĩ ũgĩciarĩrwo Kĩgumo ũgĩcoka ũgĩũka Gĩthũrai ningĩ wacoka Kĩgumo hihi no twĩre kana hena karũgano harĩ gũthama kũu rĩ nĩ harĩ karũgano kahithĩtwo harĩ gũthama kũu? Karũgano kanini rĩrĩa ndaciarĩrwo Kĩgumo rĩ my mom aikaraga kũu Kĩgumo haya agĩcoka agĩthama agĩũka Nairobi afterwards ndĩ kĩndũ ta class 8 rĩ akiona wĩra Mũrĩmo rĩu tũtiarĩ na option ĩngĩ ngo ya gũcoka gwĩ cũcũ rĩu twaikaraga na cũcũ nĩkuo ndĩrathomire class 8 form 1 nginya form 4 mathomo makwa mothe nginya ndĩrarĩkia rĩu ndarĩkia rĩ ngĩtiga cũcũ ngiũke Nairobi gwetha. Thank you muno na no nyende gũkũria kĩũria kĩmwe wĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo tondũ rĩu kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩatũma wĩtĩkĩrio gũka gũkũ gwa Gikuyu TV no tuge kĩheo nĩkĩo gĩa gũtemera njĩra ya kũhingũrĩrwo mĩrango ya Gikuyu TV ta twĩre ũnini-inĩ waku nĩ warĩ na kaũndũ kegiĩ wĩini kana ũkerirĩria aini kana ũkerirĩria gũkaina mũthenya ũmwe? Reke tuge nĩ ndamenyaga no nyine tondũ nĩ ndainaga nginya Sunday school nĩ ndainithagia no nĩ ndarĩ na ka joke ndiga ati nĩ ngatuĩka mũini actually ona ndendaga mũndũ anje atĩ no nyine nginya high school nĩ ndainaga mũndũ akanjĩra hey wow unaweza imba no ndiendaga kũigua atĩ no nyine ndendaga kũigua atĩ nĩ ngatuĩka ndagĩtarĩ na mũndũ akanjĩra atĩ no nyine nĩahĩtagĩria mũno no rĩu ihinda no mĩarĩ akaigĩrĩo rĩega rĩagĩkinya rĩ nĩ ndakĩmenyire na ngĩmenya atĩ Ngai anjĩkĩrire kĩheo gĩkĩ na ngiuga ndĩkĩrutithie wĩra na ngĩkorwo ngĩĩtĩkĩra na ngĩmenya rĩu ndĩ mũina no nyine na nganjĩra atĩrĩrĩ hau ũnini-inĩ waku harĩa ũngĩririkana nĩ harĩ handũ ũrĩ wainĩra andũ makĩrĩte atatũ me hamwe wĩ kairĩtu kanini? Ona tiga atatũ ta rĩu kanitha wĩtagwo wa Pefa haha Gĩthũrai-rĩ nĩ kanitha mũnene mũno na nĩ ndarĩ Sunday school nĩ ndainithagia kũinithia kanitha njihũru first floor na second floor ndarĩ na courage ĩyo no atĩ kĩũndũ gĩa kuga atĩ nĩ ngakorwo mũini
kiari hakiri-inĩ ciakwa. Ha tutire karugano kangĩ karĩrĩ nĩ warĩkia mũndũ mũnini akoragwo moko-inĩ ma mũciari na ona kĩndũ gĩothe wabatara ona wenda karatũ no gwĩtia mũciari no nĩ harĩ handũ mũndũ akinyaga thutha wa kũrĩkia mathomo make ũkaigua rĩu nĩ ũkumagara ũkemathĩre na kũrĩ angĩ maregagĩra mũciĩ makerwo nĩ mũciari wĩigue thiĩ nĩ ũgimarire tatũhe karugano ga kuma hĩndĩ ĩyo nginya haha ũgũka kũrutĩra rwĩmbo nĩ atĩa wambĩrĩirie gwĩka kana hihi we nĩ ũrĩ wahacũ mũtũrĩre-inĩ? Kũhacũ nĩ hacũrĩte mũno ndanandĩkwo nginya wĩra wa maidi ũngĩetha wĩra ũrĩa ingiuga atĩ ndutĩte wa kũhacũ ta rĩu nĩ ta ũcio wa maidi nĩ ndutĩte wĩra wa maidi ngĩcoka ngiuma hau wa maidi ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ Karioko warĩ wa kwendia beads haya ũgĩthiĩ gwathire mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte agĩthiĩ China wĩra ũgĩthira ũguo ningĩ ngĩcoka gwĩ cũcũ rĩngĩ ngĩikara ndĩkarire mĩeri ta 11 months ndĩkarire gwa cũcũ ingĩkona wĩra ũngĩ na nĩguo ndĩraruta thaa ici. Na ta njĩra atĩrĩrĩ tũcoke harĩa Karioko wendagia beads nĩ tuonaga indo icio cia kĩmathai ũguo hihi we nĩ wahotaga gũtuma mĩgathĩ tũmĩgathĩ tũu tuonaga? Aca ndĩrutaga wĩra wa gũtuma mĩgathĩ wendagia harĩa ndandĩkĩtwo rĩ ndandĩkĩtwo wĩra wa kwendia beads arĩa maratuma rĩ magĩraga beads harĩ rĩu ndarĩ wĩra wa kwendia beads mĩgathĩ tũnyamũ tũu tuothe tũthondekaga ha gũtuma rĩ ndingiuga atĩ nĩ ndatumaga. Aha korwo nĩ watumaga nĩ ũngĩandumĩra kamwe na ta njĩra atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria nĩ ũtwĩrire atĩ yes nĩ wainaga no ndwendaga handũ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ nĩ ũkaina na ndwarĩ na rĩciria rĩa kũina we rĩciria rĩaku rĩarĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ haha hangĩ hatwĩkire nĩ haha harakinyire Ciko araigua rĩu aka nĩ ta ngũina nĩ ngũthiĩ studio hekire ũguo nĩ ndĩ my sister ũrĩa ũbuatĩte hena handũ akinyire akihana te kũrĩma na nĩ ararega thukuru karwĩmbo ge ndigigwa nyinĩte getagwo Sweet karwĩmbo nĩ rwĩmbo rũnene rwĩtagwo Sweet nĩruo rokire meciria-inĩ ngĩkora nĩ ndĩraina atĩrĩrĩ ici baby sweet honey ũrananio nacio ndikwenda kunanio nacio tondũ nĩmenyete nĩnanagio mwana wakwa na kũrorwo wega nĩ baba ũrĩa wanyendire kuma ndĩ mũnini rĩu karwĩmbo kau gagĩũka na ngĩandĩka ciugo cingĩmũmĩrĩria na cingĩũmĩrĩria mũirĩtu ũngĩ wĩna hau nja ta rĩngĩ mũirĩtu ũrarega thukuru warĩ na karatathi ya my sister angĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu no athome kĩndũ na erute na rwĩmbo rũu na nĩ ndonire rwĩmbo rũu rwatũteithirie tondũ my sister nĩ erutire na rwĩmbo rũu na rũgĩcenjia mũtũrĩre wake na agĩtĩkĩra nginya gũthoma akĩrĩkia na thaa ici nĩ mũndũ nginya wĩ wĩra na rwĩmbo rũu kwamba gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna na rwĩmbo rũu rĩ ũcoka tũhutĩrie rĩu nĩruo tũkwamba gũthikĩrĩria rĩu nĩgetha ũcoke ũtwĩre nĩ ũcio wamũnanagia Sweet baby akaremwo akaga gwathĩka Ciko Karis nĩ arakũgeithia mũno haya Kathĩnji nĩ akũgeithia mũno ekũrĩa mwena wa Kandara Mbũrũ Matigari nake akũgeithia ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Magi K akaiga watching from Githurai 45 Queen ya Kim nake akaiga ekuo mũno na mũndũ gwĩtwo Neras Favor akaiga ucio araiga no gũkenga na akaiga thakĩrwo rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mwega Agnes Ihiga nake kũrĩa Kahawa West mũndũ gwĩtwo Helen onake ekuo mũno Mĩrĩ Macharia thengiũ mũno na Elizabeth Wambui na angĩ aingĩ maratwandĩkĩra magatwĩra me mĩtambo-inĩ nĩ tondũ twacokereria rĩ he mũndũ wĩtagwo Kĩmani nĩ mũthigari kũrĩa Ruiru prison anjĩra atĩrĩrĩ salimia mgeni sana aya na ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Queen ya Kim haya ũcio ndagũthomera JJ Transformer agaiga atĩ Ciko K ageithĩke haya na Jane wa Gĩthũrai akaiga Makũmbĩ Pilot geithĩria mũgeni ũcio aya thengiũ mũno rwĩmbo rũu rĩ na Maria Thereja onake nĩ akũgeithia mũno rwĩmbo rũu rwa Sweet rĩ Ibura angĩkorwo harĩirie rwĩmbo mwena ũrĩa ũngĩnjĩra
Okay, sweet rwe tayari. Niguo ndenda utuinire hanini utuhuteria hanini. Watuhuteria hanini tuikerie naruo. Twacokereria ri niguo tucokeria. Hihi ni andu onete maramwita Sweet makamunania baby ukona matingigirika na kanua no mainire rwimbo. Niguo twira twacokereria. Tuhuteria rwimbo ru tuikerie naruo. Mwari wa maitu ndaguthaitha thikagiriria irio kwaririo ni aciari inaria riakuru menya hau ugereire no magereire marenda gukuhita utanona uru ona wona mena thina mahunyukite ndukae kumahuthia ni monete maigi ici baby citihane murananio nacio kwenda kunanio nacio tondu nimenyete ninanagio mwana wakwa na kurorwo wega ibaboria wanyendire kuma ndimoni Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini guku gwa Ego TV murori wa Mugithi twina Ciko K na rwimbo rwitagwo Sweet na nitukumwirite ati twacokereria ni egutwira hihi Nikora arami uri ku face mundu ucio wateaga sister yake akiona mwinire rwimbo kana ni atia tondu ni njui andu aingi kwi muthuri ungi wana guku kinangofu wanjiraga ati he mundu wendaga muno wamenyerete muno kumaruma na tondu ni aremagwo ni kumaruma ni guka kumaruma ri kuma face ya marume ni athia akanyonjoi riu ukahau kihingo-ini kiao gatinda akiina karwimbo no wathikiria karwimbo kau kaiyurite irumi hihi Ciko K ri Yado onete makinyanira sister yake akiona amainire rwimbo Ciko andu ni na andu aria angi maratwirorera mareyuria ngiuria ati kiu hihi niguo wonire ukiona he mundu urathukia my sister no ri ndihota kurugamana nake ngomainira rwimbo asa ndiamwonire ri okay ndiamenyaga nu tondu namenya ni mahithaa muno ndungihota kumenya nu no ona ngina rwimbo ruu ri rutieri ati rukinyire uria uramuhenia ndenda rukinyire muhenio nigetha erute na ngiona ni rwa waku rwimbo ruu riu ndaruta rwimbo ruu ri niguo ndamenyire riu no nyine ndathi ndekirira mundu rwimbo akanjira you singing so well ngiona riu haha niho na ndirauma ndagitari ngiteageria Yona kikia ndagitari giathirire hau githirira hau na ni ngiambiriria riu kuina ni ndu andu aria maratwirorera na hihi ni maingirite wini-ini na makaigua marituhirwo muno ni wini na kuri angi mendaga kuina na matire mamenya njira ona marigagwo atiriri andu mainaga atia mundu ekaga atia nigetha aine tatwire challenges iria wacemanire nacio ukiingira wini-ini challenges Kenya bejuga atiriri muini mugeni rira ingira wini-ini ri ministry ya wini ri hena kaundu igani challenge ni tani ndugani challenge tariu guthie igongona ugokora ukinyire tene muini oka thinacara we ukire thaa 7 no he muini oka thinacara noka ainite tena ndugani challenge gicoka ngimenya iyo ndiko challenge ndikoragwo injira o ya muini o wothe uraingira ministry-ini nginya muini ucio munene ucio wonaga ona akiagereire hau riu ni challenge ire ngiuga ati ngorotwo ngigerera ndi ta muini ni ta ringi ukunderua mbeca cia guthie studio kurekodi rwimbo na kurekodi quality ire yagiriire tondu ona nyingi ugithia kurekodi ni uroraga he tumaundu turoraga quality ya video na ya audio tondu nyingi ndungikirehera makumbi rwimbo haha wamurehera rwimbo ri hena tumaundu nyingi aroraga na rwimbo rungikorwo rutakinyanirie ikiro ri rwa guthakwo ri rutingigithakwo niguo na tanjira atiriri mundu agithii kuina ri ni kuri matanya maria akoragwo enamo haha waiga riu ni ukuina na watiganiria kioneki gia gutuika ndagitari ri ukiingira studio ina itanya rira wari nario ri hihi rigokire ta uria weciritie sasa gutukire ndeciragia tondu mbe mundu githii studio guthia wina itanya retiri uguthie rwimbo rucutite ugakora ti uguo ura expectaga kwambagiririo kahora
o kahora ngai agagũtwarithia ũthiaga rĩu wambatĩrĩte ndũngĩthiĩ hena arĩa mathiaga macutĩte na rwa mbere no nĩ gũkũringana na harĩa ngai waku arenda gũkũrathimĩra angiuga ũkũcuti na album ya 10 no ũgacutĩra nĩguo na kũrĩ andũ maingĩraga mena matanya manene makaingĩra wĩini-inĩ no thutha wa kũrora gũikara agaikia moko na akaiga wĩini ũcio na ndikaina rĩngĩ na nĩkĩo ũigua andũ amwe makĩũria kawainire karũmbo kamwe ũgĩcoka ũgĩkira hihi we no aiguĩte to ngĩgarũrũka ningĩ uge ndũkwenda wĩini nĩndaiguĩte itanaruta rũrũ ndĩrarutire rĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Nancy Chege no akwĩre tondũ ona nĩndamwĩrĩte ndigũcoka kũina na nĩndacoka kĩroto-inĩ gĩakwa kĩa ũndagĩtarĩ nĩguo no Nancy agĩcoka akĩnjarĩria akĩnjĩra gũthiaga no ũũ no ũguo ũraigua na no ũguo ndaiguaga na ngĩkĩmenya atĩ maũndũ no kahora ndũkarash maũndũ ngwĩciria nĩkĩo Nancy Chege akena nĩtwona ndũmĩrĩri yake akenete mũno ngwĩciria nĩkĩo akena nĩ gũkuona mĩtambo-inĩ koguo nĩ ahũthĩkire handũ gũtũma na handũ ahũthĩkire nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte kĩwĩini thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Shiko K na no twende kũmenya mwaka ũrĩa warutaga rwĩmbo rũu rwa mbere switi rwarĩ mwaka ũrĩkũ 2017 koguo nginya thaa ici rĩu nĩ ta mĩaka ĩtatũ ũrathiĩ wĩini-inĩ thaa ici no nyende ũkorwo ũkĩũmĩrĩria ndũikarĩte mũno wĩini-inĩ no nyende ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ ũroka wĩini-inĩ kana ũraingĩra wĩini-inĩ makĩria ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa kwĩna kĩũndũ gĩkĩ gĩa corona kana kwĩna mathĩna maingĩ mũno matiganĩte macũngĩrĩirio nĩ gũkorwo kwĩna mũrimũ wa corona ta twomĩrĩria mũini ũraingĩra wĩini-inĩ no ũndũ njugaga na kaũndũ gaka nguga-rĩ to mũini peke yake nĩguo ona mũndũ ũcio ũranjĩndore hau mũciĩ niĩ nĩ njugaga atĩ Ngai nĩ akoragwo na irathimo citũ ithuothe no nĩ akoragwo cigĩte haraya na ithuĩ ũrabatarania wambĩrĩrie thabarĩ nĩgetha ũkinyĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku no thabarĩ ĩno-rĩ ĩ mĩambato ĩ mĩikũrũko na ĩ igũrũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega na rĩrĩa ũkona mũndũ enyitĩire kĩndũ gĩake kĩega ũkamenyaga atĩ nĩ thabarĩ athiĩte nĩgetha agĩkinyĩre thengiũ mũno nĩ ciugo njega mũno na cia kũũmĩrĩria mũndũ ũrakua ngoro na tatwĩre atĩrĩrĩ we nĩ wangenia tondũ nĩ watwĩra o harĩa kabere atĩ nĩ ũrutaga wĩra ũngĩ na wagĩtwĩra noguo wĩra ũrĩa waingĩrire noguo ũrĩ ihinda rĩrĩ kuma watiga ũrĩa wagũkĩendia nyamũ iria ũrĩa kwa Maathai tatwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ aini maratwĩrorera no mũini ũcio nĩ atigire wĩra nĩ tondũ nĩ onire nĩ atuĩka mũini na rĩu kĩoneki gĩake kĩarĩ atuĩke celeb na koguo-rĩ we no gĩtamba agathera agaikaraga mũtheru ndekwenda wĩra wa gĩko mũini ũcio ũngĩmwarĩria ũmwĩre atĩa ethagathaga tondũ wĩra nĩ ũrabatarania haha nĩndageretie ũguo nĩndageretie atĩ wĩra wakwa okorwo no gũikara thĩ ngĩhaka tũ-makeup gĩikara thĩ no tũ-video ndirathiĩ wĩra na hĩndĩ ĩyo nginya music yakwa thaa icio-rĩ nĩ mũini gũtirĩ kĩndũ ĩraingĩria ngĩona haha-rĩ nĩ ngũthira ngĩkĩoya ikinya rĩa gwetha wĩra rĩu wĩ mũini hau hena mũndũ ta rĩngĩ ũkoragwo na hena arĩa maanagi wega biũ na wĩini biũ o mũndũ ũcio-rĩ ona angĩikara nyũmba-rĩ ndona handũ ara-lose no niĩ nĩ ngwenda kwĩra mũini ũrĩa ũramenya atĩ music yake ndĩramũrĩha wega na araikara nyũmba gweterera ĩkamũrĩha egũkorwo very disappointed toguo nĩ okĩre athiethe kĩndũ angĩka o agĩetagĩrĩra ici ingĩ na atige kũnyitithania kĩheo kĩa wĩini na wĩra icio nĩ indo igĩrĩ tofauti hena rwĩmbo rwĩtagwo rũciũ rwa mũndũ nĩruo ũrainire thutha-inĩ rwĩmbo rũu rĩ tatwĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu na nĩkĩ gĩatũmire ũrute rwĩmbo rwĩtagwo rũciũ rwa mũndũ itanathiĩ rwĩmbo rũu rwaumire ndĩ Kariũkũ tũhetwo mũndũ ndageragĩra ndĩ Kariũkũ that time ndageragĩra ihinda iritũ mũno nĩguo ngĩigua rwĩmbo
ruranyuma na thiini ati rucio rwakwa rwakinya ari othe mathekagirira makandoraga mamaki na ni hau niho rwimbo ruroimire ni tondu rucio rwa mundu rwakinya rukoragwo rwi rwega rwihurĩtwo nĩ irathimo na gĩkeno na nĩguo na mũndũ kĩrĩa waina nĩkĩo wĩrathagĩra niĩ nĩndainire rwĩmbo rwega mũno na ngĩrathĩra na maũndũ marĩa maroka magĩrĩte thengiũ mũno nĩ gũtũhutĩria rwĩmbo rũu nĩruo tũgũkorwo tũgĩikĩria naruo na he mũirĩtu wĩtagwo Faith Njenga nĩekugĩte atĩ Spoka Studio ũmũgeithie na mũkĩndugũrĩrie rwĩmbo rwakwa. Hena rwĩmbo ararutire ira rũretwo Muoyo, koguo nĩtũgũkorwo tũkĩrũrugũria, koguo tũkamba tũhutie rwĩmbo rũu rwaku rwĩtagwo Rũcio rwa Mũndũ. Koguo ũgũtũhutĩria hanini tũingĩrie naruo nĩtũgũcokereria ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha rĩu twĩre kũrĩa ũngĩoneka na okorwo ndũgũtigĩra gũtũhe namba ya thimũ ũgĩtũhe so tũhutĩrie Rũcio. Nĩ tondũ rũcio rwa mũndũ rwakinya rũkoragwo rũihũrĩtwo nĩ irathimo nyingĩ na gĩkeno tũgagũcenjeria mũtũrĩre na mwĩrĩ waku ũkahumbũrire andũ makuona makamaka mwĩroreri nĩ twacokereria na tũrĩ ona mũgendi wakwa Ciiko K gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ gũkengakenga Sunday edition. Nĩ twĩrorera rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Ciiko K na twacoka twanyitithania na rwĩmbo rwa mũirĩtu gwĩtwo Faith Njenga. Rwĩmbo rũu nĩ kũrũrugũria twarũrugũria nĩ tondũ rwĩmbo rũu ararũrekereirie mũthenya wa ira na tũgĩcokerie mũndũ ũgwĩtwo Frank Mash ngatho nĩ tondũ wa kũrutĩra aini wĩra mwega. Frank waca video ũrathimwo mũno na tũgĩcokereria haha he Ciiko K hena mũirĩtu wa kũgeithia etagwo Rosemary Karĩ na ngamwĩndũgũ na Karĩ tondũ woka wambire kũnjũria Karĩ Karĩ ekagĩra cũha aya aiga tuned nikikula ngwacĩ na ndũma salimia timu kwa hashu my city betos na usalimie Ciiko K kakumbushe akiniletea song yake ya kwanza rwĩmbo rwaku rwa mbere wareheire Rosemary Karĩ anjĩra ngũririkanie kaũndũ kau ndathumbũraga good na no ageithio nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ Agnes Ihiga araiga atĩrĩrĩ rwĩmbo rwake Rũcio nĩ rũheage mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Aya hena mũndũ ũngĩ haha aretwo Mary Macharia anake akaiga nĩarakenio nĩ wĩini waku. Aya hena Charity aretwo Charity Mũrage na AC Kasupu othe me mĩtambo-inĩ na angĩ aingĩ mũno nĩ harĩa tũtarĩ na mahinda na mathaa ma gũgĩthoma no andũ nĩ aingĩ mũno maratwĩrorera na magakiuga atĩ nĩ marakenio mũno nĩwe na nĩ wĩini waku mwega. Hena mũndũ ũngĩ haha wanyandĩkĩra ngeithĩre kairĩtu kau mũno etagwo Mary N mĩtambo-inĩ. Hena mũini ũngĩ wa tene twendete mũno etagwo Sitau Joshua nake njĩra ngũgeithie na ingũrathiĩ kana mwena ũcio ũngĩ nĩwonire rwĩmbo rwa Sitau rwĩho Sitau wĩikare mĩtambo-inĩ rwĩmbo rwaku rwerũ nĩtũgũkorwo tũgĩgũthakĩra na andũ angĩ aingĩ mũno na Nancy Chege akĩrĩ o mĩtambo-inĩ na nĩ arakena mũno agĩkwĩrorera. So tũkĩndĩkĩrĩria tondũ rĩu twoka ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngĩkũhore-rĩ nĩ harĩa mũndũ aroraga akaiga atĩrĩrĩ onokorwo ndikinyĩte harĩa nyendaga gũthiĩ nĩ harĩa nyendaga gũthiĩ. Hihi-rĩ we ũkĩrora harĩa wendaga gũkinya wĩini-inĩ-rĩ nĩ ũrona kuma harĩa wambĩrĩirie na harĩa ũkinyĩte taũkĩte ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ ndĩrona nĩ njũkĩte nĩ ndĩroka njũkĩte onokorwo nĩ nyambĩte gũkira hanini no ndikirĩte atĩ nĩ ndeanĩirie kana nĩ ndatigire tondũ ndĩna kahinda ndĩra release kĩndũ kĩerũ no nĩ ndĩrabanga something good ndĩrabanga kaũndũ. Koguo tweterere tarĩ ũguo kĩndũ kĩerũ kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ciiko K nĩguo ndĩroria tweterere tarĩ ta ihinda rĩrĩkũ ũguo ta Dithemba ndigũkinya kũu Dithemba ndigũkinya Dithemba very soon no ndigũkinya Dithemba takorie kana
uretwo gaka ta kwaria kana nĩ kambirie gũtĩa mathaa ma curfew na kapenda tu ũcio nĩ Nancy Chege kwarĩ wahũrwo nĩ ũndũ wa curfew nĩ ũracemania na ngwari na no ndĩratĩa na tondũ Nancy Chege nĩatwandĩkĩra rĩ niwe mwarimũ waku niwe wagũthomithirie gũtwarithia ngari niwe wa maũndũ macio mothe niwe wacurikĩire gũthomithia kila kitu. Nancy Chege nĩ mwarimũ mwega nĩndakũrũthĩrĩria nĩngũkuonaga na kamera ũrĩa ũkũrĩa thĩ ũrĩa ũreka koguo nĩndona nĩarutĩte wĩra mwega thank you mũno. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no kũingĩra iria ingĩ, nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Anita Shiro nake nĩanyandĩkĩra na njĩra ngũgeithie andũ aingĩ mũno marakũgeithia. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kwĩ andũ manyitĩte itemi nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte, nĩ kũrĩ andũ makũnyitĩrĩire no kaiga atĩrĩrĩ hana ndateithirio nĩ ng'ania. Nĩ njũĩ andũ acio no makorwo marĩ aingĩ tondũ no korwo ona kuma Nairobi kana kũingĩra wĩra waku wa mbere rĩ, harĩ mũndũ wakũnyitire guoko, ona kũingĩra wĩini-inĩ harĩ mũndũ wakũnyitire guoko, na harĩ ũngĩ wakũmbĩrĩirie tondũ gũtwĩra Nancy Chege nĩakũmĩrĩirie. No nyende ũcokerie ngatho andũ arĩa ũngĩenda gũcokeria ngatho mĩtambo-inĩ. Ndengira ũguo wĩini-inĩ rĩ, ingĩtuĩka kĩrĩa ngĩaria ũhoro wa ma rĩ, gũtirĩ mũndũ wanyitĩrĩire, no after kũina rũrĩrĩ reciti rĩ, he mũndũ wakenirio nĩ rwĩmbo rũu, ona rũhana ũguo rũhana, mũndũ gwĩtwo Stylus, aikenio nĩ wĩini wakwa, na akĩrutĩra na ngoro yake yothe gũkorwo akĩnyitĩrĩra wĩini-inĩ, audio akanjĩra kũrĩa abataire gũthiĩ, tondũ ngĩ-compare rwĩmbo rwa Sweety na rũciũ rwa mũndũ rĩ, hena ũtiganu mũnene mũno quality wise. Video akĩnjĩra ũbataire kuoya video ihana ũũ, akandwara, akanjĩra nĩwe ũgũkuoera video na ũkuoera kĩndũ kĩega, nĩwe ũkoretwo ũnyitĩrĩire wĩini wakwa nginya hau nginyĩte. Thengiũ mũno. Mĩrĩ Amayeye anjĩra ngeithĩria madam ũcio ndanagwĩta gaka nĩkĩ marakũhũthia iko top ngeithĩria madam ũcio mũno. Ũcio nĩ Mĩrĩ Amayeye. Haya, asante sana na Rosemary Karĩ nĩakena mũno. Haya, na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũkwĩrire atĩrĩrĩ wathiĩ gwa Eko TV ũngeithie mĩtambo-inĩ, nĩngũkũhe kanya ga kũgeithia andũ erĩ atatũ. Nĩtũĩ nĩ andũ aingĩ no ũgeithie andũ atatũ kana ana. Ningĩ mũno no reke nyambĩrĩrie na my mom mwena wa Ngoigua, nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ ona ndangĩenda kũigua atĩ nĩireherio. My mom agĩithĩke mũno na nĩngwendete mũno. Njoke ngeithie na tũtanageithia mũndũ ũngĩ rĩ, ndiũa mamu oĩkaine ta nyina wao, ndũĩ no ũkorwo mena nĩimba hau mataramenya nũ ũrageithio. Oĩkaine ta Wamĩrĩ. Wamĩrĩ Ngoigua. Aha, thengiũ mũno Wamĩrĩ, ũgeithĩke wĩ kũrĩa Ngoigua. Na nĩndĩmwendete mũno. Nĩguo. Haya, njoke ngeithie andũ ndigire mũciĩ, na mũtumia wĩtagwo Wanjĩri, mũrata wakwa mũno, ndĩmũnjĩraga tũke nake. Ndamũrĩkĩra mũciĩ anjĩndorere. Nĩguo. Hena customer akwendete gũtambũra. Customer gũkoragwo Makongo etagwo Alice, ndĩmwendete mũno. Customer wa Kĩgumo etagwo Wajasi. Nĩwega mũndũ gũtambũra harĩa ũrutaga mũtu kana atĩa? Nĩguo. Njoke ndambũre andũ aigana na mafan, kina Gacherian, Hannah Joyce, Angie, na angĩ aingĩ mũno nginya haha nĩariganagĩrwo. Haha rĩ, ona mũndũ okaga ũrĩa ũkũbangĩte gũgatharũka. Ndĩrona nginya thaa ici no matira makĩhũra thimũ yaku, ta rĩu acio marahũra thimũ nĩgetha ũmaririkane, no rĩu rĩ tũgĩthoma ĩmwe thimũ-inĩ akorwo hena ĩmwe tũgwĩtĩkĩria onawe gũtũ presenter mũthenya wa ũmũthĩ na wĩigua ũrĩa tũiguaga. Nĩtwĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩtũrahe kanya rĩrĩ taniĩ tabarĩra-inĩ ĩno nĩndĩrahe kanya macambĩki, ũcio ndĩna cambĩki ũmwe woka gũkũ ndĩmũhe kanya nĩwe ũgathoma ndũmĩrĩri ciothe iria igoka. Koguo Monday nĩndĩheage macambĩki kanya, na rũciũ twĩna cambĩki wĩtagwo Maria Thereja, nĩwe ũgoka aikarĩre hau athome ndũmĩrĩri. Wĩna igĩrĩ? Kwĩna mũndũ ũretwo Shirũ Bonyeza. Shirũ Bonyeza? Na thengiũ nĩatũhete advert gũkũ ya Skiza, mwarie nake menye ũrĩa ekaga ona arehe advert yaku ya Skiza. Nĩatũhete advert ya mũndũ gwĩtwo Naomi Blessed. Nĩwe ũrehete gũkũ.
kwina chapez na njira chapez muno ai gati kurakinya Saturday akapoeka aririkana gutire na magongona ni mwariaga kwina Miri wa Ngari kwina Koi James kwina Shirorita Angie Karo ndio ingi Beti wa King'ori Beti wa Keki Danko Mash Karume na ingi beke muno aceneganu na nitwe ati ni makena muno ni gukorwo kimatabura guku gwa Gikuyu TV. Nie kindu kiria ingikwihoya ni ati kwi mundu hihi ungikubatara ni tondu waigani urutaga wira, kwi mundu ukienda kumenya wira uria urutaga, kwi mundu ukienda gukwariria, kwi mundu ukienda mwike korabo na hihi ni akoragwo agetha namba yaku na ndari amiona, hihi no ututeithie na gugukinyira mutigani ando tutano wira kama Alex Enterprise ni ndamugeithia ikuriganirwo haya YouTube yakwa ni Shiko K Music, Facebook Shiko Kamau, Facebook page Shiko K. Namba ya thimu 0798 11 97 90 0798 11 97 90. Thank you muno Shiko ni tondu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV na wi karibu rege na rege. Na ungikona mundu kana ungicamania na mundu urabatara kunyitwo guoko kwi mundu uragia makumbe akinyerekaga atia gwa Gikuyu TV guthiagwo atia tondu no wamenya njira ari ni wega onayo kanyita mundu guoko ni tondu ni mbegu gukorwo ukihanda na mbegu iyo ri ni kamera na umigethe ihinda ria kinya so karibu sana mugeni ucio ukurehete no wamugeithia uyo urakwirorera TV-ini mwena uri ungi ona haha Karen, salimika sana. Tago Karen. Ino udehire. Ni ucio ni murata mwega mundu urakurehe. Thank you muno ni hota na guthama ndumiriri ingi tondu cirathi na mbere ikingiraga na kirio gwika ri ugutuhutiria tukuhinga tu na rwimbo rwaku ugutuhutiria kifungo kimwe nigetha tucoke tuthake rwimbo rwa mundu gwitwo Sitau Joshua Ibra mwena uria ungi Sitau Joshua na mwarimu ucio waku kwahoteka tukumuteria kifungo kimwe etagwo Nancy Chege nie ni kumera ndiraigera ri mitambo-ini ni tondu ndirona mwena uria ungi mundu gwitwo Ndeno kana Dennis wa Wambui ehaririirie muno nigetha akorwo agiturehera mohoro ma Gikuyu miaraho koguo ndiramona ohete tai agekira kagoti wega na smart koguo uikare hau tondu mugwanja uguo ikiringa itigitie ndagika imwe egukorwo haha agiguthomera mohoro nie tugacoka cemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thenya nginya thaa thita thiini wa tabarira ya gukenga kenga oho nindakwira ati ningakurehera cambiki witagwo Maria Thereja nigetha atambure macambiki maria mangi nigetha onao makaigua ati ni tumatiite uguo metikaragia gutwirorera na gutwandikira kuria kwa Facebook ya Gikuyu Television undu ucio tutiguoyaga na itheru keto makumbi pilot handu-ini ha Sandback Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega na ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo na akiumĩra biũ rĩ mũtungatĩri Bishop Jeremia Waweru wa kanitha wa Church of the Lord. Thank you mũno nĩ gũtwĩrorera na wamũkĩre ngeithi citũ kuma gũkũ gwa Gikuyu TV. Shiko K, tukiuga bye bye rĩ ũgũtũhutĩria rwĩmbo rũu tukiumĩra na rwĩmbo rũu rwa rũciũ rwa mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona mathĩna makũingĩhĩire mũno onaguo mũtũrĩre waku wakũritũhĩra hĩndĩ ĩyo nĩ kĩgeranio ũkoragwo ũgĩka nĩ wĩra wa ũkaruta rũciũ rwaku rwakinya nĩ wĩra wa ũkaruta rũciũ rwaku rwakinya nĩ tondũ rũciũ rwa mũndũ rwakinya rũkoragwo rĩihũrĩtwo nĩ irathimo nyingĩ na gĩkeno tũgahunjĩria mũtũrĩre na mwĩrĩ waku ũkahumbũrire andũ makuona makamaka